Ngucanio gatagati ga kamiti ya ithurano na mihaka IEBC na wabici ya DCI igithiaga na mbere kwamburura ndereti ya wihokeku ona igeca mihari-ini ma githurano kiria giatigia o ciumia igiri. Ikundi itiganite nicionanitie kwaga kuiganira na uria mihang'o ino irathie na mbere thutha wa IEBC na DCI kwirutana muingi-ini makiorania waragania mbere ya githurano. Ndumiriri ya muthenya wa ira DCI George Kinoti agitariria uria raia atatu a bururi wa Venezuela makinyire bururi-ini na passport tukene mahinda makuite indo ciegemaine na githurano riu yumbanirwo ni atongoria a makanitha na ateti othe makiuga wabici cieri ni ironania mbica itari njega muingi-ini. Jomo Muita ni bishop wa IEBC Archdiocese ya Gatundu. Mamenyerere muno bururi uyu ndukae kuoneka to tari moko-ini mena andu merora mati mwega. Na ningi ngihoe ona ithu turatongorio kana ni mwena wa borithi kana ni committees iria ciothe icokaniriirio bururi uyu tumenye wega ati ona ithu twina wagiriru ona tugina wagiririku wa kunyitanira hamwe na thirikari ona okorwo handu tukuona kwenda hathondekwo na njira ya kwaraniria. Ateti George Mara na Joyce Wanjiku Ngugi marauga ndariri riu ironania IEBC ina kibarua gia gutigirira Kenya mari na mwihoko wa uria megutabania githurano. Tugirwo gukorwo tukiona maundu maria turona ni uhoro wa kiha muno na IEBC ni kunigumiuria ndikeke kana yuge undu ugituma ithurano ici igie na doubt kana ona kugie na undu ukwa twage waragania. Honge icio cieri cikare ciguithanie na honge iria ingi ciothe ingituika cia kunyitanira undu uyu maranirie mathuthurie undu ucio umenyeke uhoro wa uma waguo tondu ithuothe tungienda gugakorwo na uigananu na tungienda gugakorwo na uma na kungikorwo na maundu maria magiriire. Indi ona gukire uguo ateti aria megiritanagia na kiama kia UDA marauga DCI George Kinoti ni arathararia uria mihang'o ya IEBC iratwarithio na mbere mieri iria iringaine na uge wa William Ruto muthenya wa ira. DCI yatuikire mucinga wa kuhuthiragwo ni thirikari ino ikuo o haria hothe marenda kuhinyiriria na haria marenda kuogomia njira makahuthira DCI no Wanjiku ni ohigite ni megweterera ikono mareciria ati Wanjiku no akorwo akimasupport against IEBC. Wanjiku etereire githurano na Wanjiku oe Chebukati araugire etiari gwika githurano no guo niguo kuri. Hari indo iria irarekererio ni DCI muthenya wa ira ikundo 17 cia ibandiko iria ihuthikaga hamwe na macini cia KEMS ikirigirirwo kuhuthika kaunti-ini 10 gicunji kinene gia cieri kaunti cia gatagati ka bururi-ini irahithukirio. Nginyagia riu IEBC yugite raia aya mari bururi-ini na rutha rwao undu uria DCI George Kinoti augite gutire woira uronania mari na kandarathi na IEBC. Giribotera Kameme TV jitagwo Mwaura wa Ndung'u.